Nitwacokereria o wega tugithi na mbere ni ati utongoria wa kiama kia UDA kaunti-ini ya Murang'a ni uruguritie tabarira ya guthiururuka icigo ciothe mugwanja cia ubunge ugicemanagia na muingi. Mubango uyu uraruguriirio tauni-ini ya Kabati kuria makiria ma amemba 1,000 a kiama giki macemanitie. Mwandiki witũ wa mohoro Victor Kinuthia emwe nocio tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe. Thengio muno na nima otoguo wauga twi guku gicigo-ini kia ubunge gia Kandara no ngirora thutha wakwa ni ukuona aya ni aikia kura matigani kuma matura matiganite wadi-ini ciothe ithathatu kuma gicigo kia ubunge gia Kandara na nimo otuguo wauga utongoria wothe wa kiama kia UDA matongoretio ni seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata macemanitie na aikaria guku Kandara na marauga ino ni tabarira mambiriirie guku Kandara na meguthii icigo ciothe cia mugwanja cia kaunti ya Murang'a. Gwenda twambire tunyitanire na seneta hihi twire utongoria wa kiama kia UDA niki kiratumire mwicirie mwambiririe tabarira ino ya gucemania na aikari matura matiganite. Wa mbere ni turamenya mibango ya azimio inayo ya kwenda gucokia kiama gitu na thutha. Wa keri ni wega tuikare na andu wa Kandara tuigwe mathina mao ni mariku. Tuigwe matugwetera maundu megie mai maundu megie wagi wa wira wana kianini he project itungienda thirikari ya UDA athondekwe Karora tarurami ya kundu gwitagwo Karima Mwaro ya maundu mangi megie pack house ya avocado twendaga igakwo haria twitaga ngararia riu maundu macio nimo tuguthikagiriria muthenya wa umuthi twikaire na ikari guku Kandara. Kandara ndo mweshimiwa wa guku ni mundu wa UDA na ni oikaine muno mundu wa UDA ogori trendia tuhingurire njira ta the patron wa UDA thiini wa guku na ni aturutira wira mwega muno. Ndirona murathie ta timu ya andu aria marahuranira iturwa itiganite guku kaunti-ini ya Murang'a ya UDA. Na ica ikuhĩ nituguthie Kigumo tuthie nginya Kiharu Kangima kila mahali thiini wa Murang'a county. Tutanaria na mubunge wa Kandara hihi ritana riaku kuri aikaria kaunti ya Murang'a. Neke tuthure kiama kiria kirathondeka thirikari na tikingi ni UDA. Bata wa guthura kiama ukoragwo thirikari ithondekagwo ni ciama ndithondekagwo ni andu ciumbe na twikia ritho thirikari iroka ni ya UDA na nikio turagire kwira andu bata wa kunyita kiama giki gitagwo kia UDA. Asante. Thengio muno. Njitikiria twarie na mubunge wa Kandara Alice Wahoheme kwina aikia kura matura-ini matiganite matire maratua itua ria gugathurana ta UDA ni atia mureka gutigirira ni muthia andu acio moke mwena wanyu. Thank you Victor. Ni undu wa muthenya wa umuthi tukite guku ta andu a Kandara aria muno tuhuthiranaga nao kuria grassroots nigetha mahote kwetha kura icio riu uroria tugwika atia kura iri itari iratue itua yeterire kuonora guguthie turenda umuthi mamenye na nio twitire guku nigetha aria tukuhe horo uria meguthie kuirehe mamenye gitumi kiria gigutuma mathure UDA ni undu wa bottom up economic model mamenye kiria gigutuma mathure William Ruto mamenye kiria gigutuma mathure na Kang'ata arauga maundu mariku niki arerira andu egwika uhoro ucio araria wa guthondeka thibitari uthondeka urimi witu kwaraniria na andu na agacoka karehe ward fund maundu mau ni tukwendaga nao manyite nigetha mathie kuria ri mahote kwira andu na gutiri undu tanganja aya ni moi na ni matuite itua aria ingi ni matuite itua aria nini matigarite ni mekuhe ndumiriri njega ati thirikari iria tuthiite guthondeka kenda mweri wa kanana ni ya William Samoei Ruto na ni tukwendaga oco gucokaniriria aria turahuranagira iti tondu ni gitigitira ina mundu umwe tiga Kang'ata hinani na senator andu aya angi othe nigetha nao manyite raini iyo tuhurane biu kiwira wa guku grassroots nigetha kumerie kura cia UDA cia president na tuone uhotani ginya guku Murang'a tutongoretio ni governor Kang'ata na itana kurekereria Kandara ni njui ni kuri thina wa thibitari ta thirikari ya UDA ni atia murerira muingi wa Kandara mukumateithia atia ugima wa mwiri. Number 1 na governor hana ni tumukomitete umuthi no gwikira kirore ati no ginya
project ya keri mwenene muno thini wa Kandara ikorwo ni builder kagia level 4 area already ni njoete ikinya gacora ngambiriria na ngatema itemi na kwoguo ri tutire na nganja ati governor ni akahota kwaraniria na ithue na thirikari nene nigetha ongererwo bia tondu mucoro witu wa thibitari iyo ri tondu no turekira KMTC Kandara Medical Training Center governor no are mwari wike no anyitirirwo ni thirikari nene na atongoria aria angi ni tukahota kumihitukia mwaka wa mbere ni thibitari mutiu rutanganja thini wa Kandara builder kagia level 4. Thengio muno Jambi njetikiria twarie na andu eri tu twambiririe na uria urahuranira giturwa gia seneta na njira nguhirita na kuri aikaria county ya Murang'a. Thengio Victor, ni njitagwo Jonyoto ni ndirahuranira giti gia seneta wa Murang'a na kiama kia UDA na ni ritana riakwa twagunderwo ni Victor kuri andu a Murang'a ni ati andu a Murang'a mumenye tugithie kura-ini mumenye mundu uria ungituteithia guku Murang'a ni muthuri wetagwo Dr. William Samoei Ruto tondu muthuri ucio niwe ukaga guku matura-ini akamenya mathina maitu na ni muthuri ututhikagiriria. Dr. Irungu Kang'ata niwe urugamite governor witu ni na ningarugama ndi senator Betia Sawa karugama woman rep na mheshimiwa mubunge wa Ukanda na tukite nigetha ku whip andu aitu twambirie na andu a Kandara tumere ati kiama no UDA na matigecirio ndungi matigetikire kuhenio na motungata no turarehe ni ndi senator indo cianyu ngaroraga governor ndakanahũthĩrĩra gũtagĩrĩire thibitari citu itikanage ndawa na maũndũ marĩa mabatarĩte kuone thirikari ya county Jonyoto ni agatigĩrĩra atĩ nĩ mekwo. Asante. Thengio muno turikiririe na Beti Maina ritana riaku kuri andu marauga matikaumira guikia kura ritana riaku ta mutumia ni ririku kuri muikia wa kura. Titago Beti wa Maina njuge bururi nduraga ni undu wa andu orio oru no ni undu wa andu aria ega kwaga kuonania utheri hoya andu na gitio makumira guikia kura na maumira guikia kura maundu ti maingi kuma iguru kinathi kiama ne hwiru baru na kiama ni UDA manyitire UDA kuma iguru kinathi guku Murang'a county na bururi wothe wa Kenya haria waruma na tondu ndirona wi mbeu njithi ni tuonete ateti marahuthira mbeu njithi guthararia micemanio ya aria angi ritana riaku kuri mbeu njithi. No nyende kwira mbeu njithi ona ngoro marahuthirwo ni Azimio tondu kiama kia UDA nikio tuonete gikirugamia muno andu mbeu njithi nie na ngi guku no nyende kwira Azimio straightforward tondu nio marahuthira mbeu njithi kurehe bara mamonie njira no thirikari ya William Samoei Ruto ni kamanyitira na ni kamahe mawira. Thengio muno Jambi ni njui ni tugukorwo tukiaraniria na aikaria guku Kandara nigetha matwire hihi mwihoko wao kuri atongoria ao ni uriku na maundu maria mangienda magekirwo ni thirikari ya UDA iria kuratuika niyo kana atongoria ya kiama kia UDA maugite niwe igakorwo ikiyukia wathani uguo ni tugukorwo tukiaraniria nao nigetha matwire ni mathina mariku macio maraneana kuri atongoria ao mohoro maria megukorwo makirumirira na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma Kandara county ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia gucokeria mwaro. Thengio muno Victor Kenothia kuma kuria mwena wa Murang'a ni aguthie na mbere na gutumanyithia maundu maria marahanika mucemanio-ini ucio kwa hinda ri tugithie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro ni ati nduriri iria cikaraga muhaka-ini wa Isiolo na Garissa ni ciambiriirie gwetha uiguano gatagati kao na njira ya gucokia mahiu maria maianite. Uiguano uyu ukite thutha wa kamiti ya maobitha a ugitiri iria thondeketwo ni munini wa commissioner wa county ya Isiolo ikirehe athuri a nduriri cia miena ya Lagdera na Garbatura hamwe na kwamba guthomithio bata wa thayo wa Njiko wa Kimanini aratariria. Ndorere cia Garbatura na Lagdera iria cikaraga muhaka-ini wa Isiolo na Garissa ni ciambitie njira cia gucaria thayo na gutiganiria unduire wa kuyena mahiu kugerera kamiti ya athuri a ndorere icio cieri na maobitha a ugitiri iria thondeketwo ni munini wa commissioner wa county ya gicigo kia Garbatura niwe Stephen Nyakundi. Kugerera kamiti ino ya kuiguithia ikari bata wa kumatha thayo mburi itanyihire 350, ng'ombe 36 na ngamira ni icoketwo ihinda-ini ria mweri umwe. Tarehe 8 mwezi wa 5 tulirudishiwa mbuzi 106 kutoka upande ya Lagdera na sisi pia tukawarudishia mbuzi zao ambao zilikuwa zimepotea 136. Tarehe 30 mwezi wa 5 hawa waliturudishia ng'ombe ambao ilikuwa imepotea au ilikuwa imeibwa upande yao, wakaturudishia ng'ombe 30 na sisi tukawarudishia mbuzi 100. Tarehe 31 mwezi wa 5 community ya Waborana ilirudisha ngamia 16 ambao zilikuwa zimeibwa
kupitia kwa effort ya wazee. Juzi majirani yangu Garbatula walipoteza ng'ombe 97. Tumefanya efforts tukarecover 30. Upande wangu kuna ngamia 67 zilikuwa zimepotea kutoka upande Eldere mpaka Sahu au kupatikana. Na kuna mbuzi 1086 zimepotea kutoka upande wangu, zimefanywa recovery ya 100. Kamete ino yambĩrĩirio mweri mũhetũku ĩkĩrehe athuria kuma mĩena yerĩ ya Garissa na Isiolo arĩa maraingĩra matũũra-inĩ na kũhunjia ndũmĩrĩri ya kũiguana na aruna ao arĩa matakoretwo makĩonana ritho kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa ũici wa mahiũ. Kama jamii na tumeongea na tumekubali siku ya leo kwamba kama kuna mali imepotea ama imechukuliwa na ikaingia kwa upande yote tuweze kurudisha hiyo mali, sio kukata, kurudisha kabisa vile ambaye zimepotea na zikaingia kwako urudishe, kwa sababu mara mingi naona kwamba mali zinachukuliwa, watu wanachagua ile best, wanawacha ile inakonda ndio inarudishwa kwa wenyewe. Kwa hivyo naomba jirani zetu wakati wanarudisha mali warudishe ile mali exactly vile hiko, na sisi tujaribu kurudisha. Group ya kutoka Banane tukarafikiana, tushikana na mkono, leo tumepata usalama ambao hajaonekana, na kwa vile tu Eldana akikuwa tumeendelea namna hiyo, hapa ndio itakuwa mahali pa peace au usalama zaidi, na tunahitaji ili maendeleo ya usalama yaendelee namna hiyo, na uhalifu ishikwe kwa mkono na serikali, na tufanye kazi pamoja na serikali kuu. Atumia onao ni maigĩrĩtio mũbango-inĩ ũyũ nĩguo kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ. Na mbeleni tukienda mkutano na hawa, hata even sitting pattern wanakataa kukaa na sisi. Wanasema watu wa Benane wakae side moja na watu wa Garbatula wakae side moja. Lakini venye tumekaa sisi wote pamoja, tumeongea vizuri, tumesalimiana, tumeongea sana mambo ya amani, na waliomba kuleta mifugo yao karibu. Ni venye tu tulisema tuko na declaration ambayo iliwekwa kitambo ya Modogashe. Hiyo wazee ndio watakalia. Kuna wazee wa Dedha from Garbatula sub county na even their side. Togoria kuma kaunti icio cierĩ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ĩno kũnyita itemi rĩa kũrehe thayũ rĩrĩa mareka kampeni ciao. Nyumbani ambieni viongozi wenu MP MCA, hizi pesa wanapoteza na kupiga nduru naye, wakae chini itusaidie kuhakikisha amani iko sawa. Ile nguvu wanaweka kwa campaign hapa na zile pesa wanaweka ni mingi sana, lakini wanafanya hizi shughuli town badala ya kuja nyumbani wakae chini. Kwa miaka 2 nimekuja hapa, sijaona kiongozi anakaa chini anaongea na wazee maneno ya amani, akiongea maneno ya wizi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ kaunti-inĩ ya Makueni kũrĩa marathiĩ na mbere na kwendia kĩoneki kĩao na kwarĩria mũingĩ na kũmauha nĩgetha metĩkĩre kũmahe kura ciao. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Makueni tũthikĩrĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Serikali ya baba, mambo ya maji itatendeka. Kwa serikali ya baba, bei ya unga, bei ya mafuta itaanguka. Niwaambie hivi, tumetembea na baba tukiwa na gavana Kibwana, gavana Ngilu, lakini wakati mwana wanyu Kalonzo ameingia ndani, hii mkoa ya Eastern yote iko nda, ukienda Pwani iko nda, ukienda North Eastern iko nda, ukienda Nairobi iko nda. Ukiniona hapa uone deputy wa baba Madha, uone waziri Munya, uone rais Uhuru, hata mkoa kati imebadilika. Ukienda Nyanza, Masaini, Magharibi yote iko ndani. Huyu jamaa hana kura. Ile ako naye ni udaku. Ati UDA na chama yake inaitwa UDA. Huyu mzee baba hapa mimi nataka kuhakikishia, tukishikana pamoja tarehe 9 mwezi wa 8, baba 65% 70% kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Tuko pamoja? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8, mtu kwa mtu ama mundu kwa mundu, wote tupatie Raila Amolo. Mungu awabariki. Mkisha tafadhali ametoka mbali. Niliuliza Samuel Ruto rafiki zake akina nani, alipotaja majina yao ilikuwa aibu kubwa. Mbele yake katika shamba. Sana. Na uguo niguo kurathie na mbere kuria mwena wa Makueni ni tukorwo tukurehera riboti yo na njira ndaya mohoro-ini maitu ma Inooro hwaini. Kwa ihinda riri tuthie na mbere na mutamburuko waitu wa mohoro ni ati ikundi cia acini a makara kuma kaunti ya Kwale ni ihetwo mathomo ma kumenyerera maria maturigiceirie na muoroto wa kuhitana na ugaruruku wa riera. Mathomo maya maheanitwo ni honge itiganite matanyite kuongerera umithio wa acini a makara na kumonia njira cia kiriu cia gucina makara. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi na ripoti ino. Ucini wa makara ni uikaine ta njira imwe ya uthukangia wa maria maturigiceirie, amu miti maingi ni itemagwo niguo gutwarithia na mbere biacara ino. Uyu ni unduire ucungagira utemi wa miti maingi ya unduire. Ruhonge rwa uthuthuria wa mititu, ruhonge rwa kugitira mititu na gikundi kia Worldwide Fund for Nature riu ni cirehete githomo gia utaaramu wa kiriu wa gucina makara niguo kuhitana na ugaruruku wa riera na kunyihia uthukangia wa miti. Alafu ingine ndio unaona hasa tuko hapa, tumekuja tumeonyeshwa zile mbinu za kitambo na tunataka tutafute hizi za kisasa kuhusu kutengenezaji wa makaa. Ndio kuna hizi jiko mbili ambazo tunaziona hapo nyuma. Moja ni kute kuna pipe zinatoa moshi na ile nyingine haina. Sasa hii ndio new technology. Hii ndio ya kisasa sasa, ambayo hii mwanzo production yake iko juu. Katika haya maisha yetu ambayo tunaendelea sasa, ama zile njia mbadala ambazo tuko nazo sasa ambazo tumepewa tuziendeleze kule mashinani. Hizi njia ninaona zitakuwa ni njia nzuri zaidi za kutusaidia katika haya maisha yetu. Thutha wa ikundi 12 rungu rwa ngwataniro ya acini a makara kwamukira mathomo mau ni cigutwarithia mathomo macio na mbere matura-ini ma Kinango na Lungalunga kuria biacara ya gucina makara iguru. Utaaramu uyu wambagia na guceha honge cia miti handu ha kumitema biu. Cicokaga gucina makara na mariko ma kiriu maria matarutaga ndogo nyingi. Mariko maya ma kiriu nimerekanite gukorwo makiruta makara maria mena ikiro cia iguru na matiroya ihinda iraya kuhihia makara. Na lengo kuu la kuwapatia elimu hii ni kwamba tunataka wawe wanafanya ile shughuli yao, lakini katika njia ambayo sio ya uharibifu kwa mazingira. Kwa mfano, wakati wanahitaji miti ya kutengeneza makaa, badala kukata mti mzima, wawe wanaweza kukata tu zile tagaa ambazo hawazihitaji katika ule mti. Ukiangalia ile ya kienyeji huwa inachukua kuni nyingi, mara nyingi huwa wanakata hata ile miti ya kiasili, lakini na wanaichoma kwa haraka wakati iko mbichi. Kwa hivyo inaenda kuchukua kuni nyingi, lakini makaa unapata ile kidogo na si ile ya quality mzuri. Ile makaa unapata kutokana na hizo teknolojia iko juu, quality yake ni mzuri na pia haina gharama in terms of kuharibu mazingira. Ikundi ici ni irathomithio uhandi wa miti niguo kumiongerera kuria itemetwo kwa wingi. Charcoal production is still a threat, we cannot deny that, but with advanced technologies, sustainable production, tunaweza punguza hiyo mambo ya madhara ya uchomaji makaa. Uchomaji makaa tutaweza kuimaliza. Kitu kile tunafanya ni kuhakikisha kwamba tunatumia njia sustainable production ambayo itaweza kupunguza yale madhara. Tunapoifanya kazi ya nasari kwa njia nzuri na tufanye timing ya mvua nzuri, tunasema tunakuwa na survival ama kushika kwa ile miti inapopandwa wakati wa mvua kunakuwa vizuri zaidi. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Kwale, njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.
Ni mothe wa kimabũrũri wa kuheana thakame rĩrĩ riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ cionanĩtie ũnyihu wa thakame bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa andũ arĩa othe marabatara thakame no gĩcunjĩ kĩa 30 ao mangĩonerwo thakame. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya nĩ meyumĩrĩtie mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kuheana thakame na thitĩnji-inĩ ya bathi ya Kencom gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Rũhonge rwa Red Cross nĩruo rũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno. Njenga wa Wambui ambĩte hema kũu atũtarĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Njenga wa Wambui. Njenga. Njenga ngĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra. Nĩ ngwenda ũtũtarĩrie ũrĩa mĩhang'o ya andũ kũheana thakame mwena wa thitĩnji ya Kencom ũrathiĩ na mbere. Kencom mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩa mũtaratara wa ũheani wa thakame ũrathiĩ na mbere. Na nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo ya Njenga wa Wambui o tũgĩthiaga na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro nĩ atĩ rũhonge rwa ũrĩmi na ũthuthuria wa mahiũ bũrũri-inĩ KALRO nĩrũkoretwo rũkĩgeria njĩra ya kĩrĩu ya gũtũrĩkia njui na cia mũciarithanio. Ũthuthuria ũyũ wa gũtũrĩkia ngũkũ cia mũciarithanio ũkoretwo ũkĩrutĩrwo ceceni-inĩ ya rũhonge rũrũ ya gwĩkĩra ũthuthuria wa ũrĩmi wa ngũkũ mwena wa Naivasha. Mĩhang'o yothe ĩgĩkinyanĩrio nĩ ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Naona kufuga kuku ni nzuri maana haina kazi nyingi. Nikipatia chakula asubuhi mimi naenda kazi yangu. Sasa mpaka jioni nitakuja kuiangalia. We cannot complain. We have really gotten money from that because out of the sale of eggs and also chicken for meat, and it has been profitable. We cannot complain. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩheanĩte indo cia gũthomithia arutwo ũrĩa mangĩcirigita ona gũcina cells iria ingĩrehe cancer ya njĩra ya ũciari. Indo ici iria iheanĩtwo kũrĩ thukuru cia kũhũrana mathomo ma ũrigitani cia KMTC iria erĩkana nĩ igũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ arutwo aya kũgĩa na ũgĩ mũiganu wa gũthomithia andũ bata wa gũthimwo ona njĩra cia kwĩmenyerera mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrathiĩ ona mbere na kũhatĩrĩria atumia gũkũ bũrũri-inĩ. This strategy recognizes prevention, screening, and early detection as key cost-effective interventions, which, if successfully implemented, will definitely reduce the burden of the disease. Twita KMTC gĩkeno gitũ nĩ tondũ tũtirĩ twahota kũheo equipments ingĩ ta ici tũtirĩ nacio. Kĩrĩa twĩkaga tũthomithagia students tũkamonia na mbica na video no tutikoretwo tuonete equipments ta ici. Equipment ici nĩ igũtũteithia mũno harĩ gũthomithia ndagĩtarĩ arĩa mainly nurses na arĩa twĩtaga clinical officers arĩa nĩo marutaga wĩra ũcio kana marĩkia nĩo makaruta wĩra ũcio wa gũthondeka atumia arĩa mangĩkorwo na thĩna ũcio. Twambe tũcoke ikinya rĩmwe thutha tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya thitĩnji ya bathi ya Kencom kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui atũtarĩrie mĩhang'o ya kũheana thakame ĩrathiĩ na mbere. Njenga wa Wambui angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra kuma kũrĩa mwena wa Nairobi tũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria Jabi wa Njaũ na twĩ gũkũ mwena wa Kencom kũrĩa mũtaratara wa ũheani wa thakame ũrathiĩ na mbere. Akenya kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ magĩkinyia gũkũ makorwo makĩheana thakame na nĩ mũtaratara ũrĩa kana nĩ mũthĩ ũrĩa ũrakũngũĩrwo thĩinĩ wa thĩ andũ magĩhunjĩrio bata wa gũkorwo makĩyumĩria kũheanaga thakame mahinda kwa mahinda. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwenda tũkorwo tũkĩaranĩria na maitũ wĩ haha nĩ tũrona nĩ okire na ndiũ yaumire mwena ũrĩkũ. Twambe twĩre kwa marĩtwa wĩtagwo atĩa umire mwena ũrĩkũ na hihi rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũgĩũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Nyumĩte mwena wa gũkũ Nairobi mwena wa Umoja na gĩtũmi njũkirio mawĩra makwa
na riria njukire haha ndahitukira haha ndakora hema cia mbitwo na ndarikia kumenya wira wa government uhoro wa kuheana thakame na ti uhoro wa kawaida ni tondu to hindi ciothe andu makoragwo haha ati makiheana thakame ona gugikorwo mundu ngiendera no athie thibitari ciothe cia thirikari na heane thakame ni tondu andu aingi muno ni mabataraga thakame ona riu no marabatara thakame ni kwagayaga na andu makarega kwirutira. Please koguo ingihoya atiriri andu merutire na moke maheane thakame haha twi haha handu hetagwo Kencom haha ona korwo wi gicagi uke haha ni ukuhota kuheana thakame na ni ukuhota guteithia andu aingi muno mari thibitari-ini na angi maranidi thakame. Koguo ni wega andu meyumirie. Na ni uri waheana ringi kana riri ni rita ria mbere? Riri riakwa ni rita ria mbere tondu kuri hindi ingi ndendaga kuheana ngirwo ndiri na hinya. Koguo umuthi riria ngorire haha ndauga ni ngwirutira heane thakame ni undu ni nyendete guteithia. Thank you muno githie wambe uhuruke na Jabi waja kuringana na ruhonge rwogima wa mwiri bururi wa Kenya ni ukoragwo othini bururi wa Kenya wino nyihu wa thakame hari ya gicunje kia 70 hari igana kirabatara thakame kana andu mangiumira thini wa gicunje kia igana rimwe hari igana andu 30 tu no mangikorwo na kanya ga kuona kana makiheo thakame amu gacunje ka 30 hari igana noko kana noko kena thakame thini wa thito iri ikoragwo igikigwo thakame guku bururi-ini. Ni gwenda twambe twaranirie na Festus Koech uria ni umwe wa rugamiriria ria marugamagirira mihango yo heani wa thakame bururi-ini. Ambe atwire hihi kwa ufupi unaweza tuambia hivi sasa kulingana na nyinyi tumeona ya kwamba watu hawajakuwa wakijitokeza kupeana damu. Mnafikiria ni nini hii ambayo imehusisha jambo hilo? Okay, kwanza ningependa kushukuru Inooro Media kwa sababu ya kuangazia tunachofanya hapa leo. Ni jambo muhimu ambayo tunaadhimisha siku ya utoaji wa damu ulimwengu, yani World Blood Donor Day. Kitu kinachotusaidia ili tupate damu ni kwa sababu ya nyinyi media, especially the role of media, and nafikiri kinacho motivate Kenyans to donate blood is because Kenyans are very generous people. They've just seen our advertisements, they've seen our mobilizers who are requesting people to come and donate blood, and because Kenyans are good-hearted, they have decided to come and donate here blood today in large numbers. Na kulingana na nyinyi mmekuwa katika hii kazi kwa muda, sijui ungesema kwa hivi sasa Kenya zile blood banks kuna damu kiwango kipi, watu wamekuwa wakijitokeza ama kunaendaje? Kwa sasa hivi atuko mbaya sana when it comes to blood donation because for the last 2 years we've been down like the year 2019 because of corona, but since then we've seen an improvement with blood donations because of the measures we put in place. Like we've tried as much as possible to convince people through the print and electronic media, and the generation we have in Kenya today, they have impressed the media, and they are very much informed, and that is why when we do an appeal for within a short time, you'll see people coming to donate blood. They respond in large numbers. Tukimalizia, kuna watu ambao sijui wako na hofu ya kwamba kulikuwa na hii saga ambapo watu wanasema damu wanapeana bure lakini inaenda inauzwa. Sijui ni mikakati ipi hii ambayo umechukua kuhakikisha ya kwamba masuala kama hayo hatutakuwa nayo tena hivi ambapo tunaona Wakenya wakiendelea kujitokeza? Okay, that is true. Some 2 or 3 years ago, there was fears of people donating blood and it end up not reaching the patient, or it end up reaching the wrong hands. The government has put in place measures to manage the inventory of blood transfusion by setting up a software system that normally does account
for all the blood being collected. The software is known as the Blood Management Information System, whereby all the units after donation, they are entered into the software system, so that each and every unit is monitored. That is, we've been having a situation whereby we could not easily account blood, but through the system, the Blood Management Information System, the unit can be, when a donor donates blood, there is a message that reaches that you've donated blood, thank you so much for doing this. And then when that unit is being given to the patient, the same message is relayed back to the donor that your blood has been used to save life. And the management of Kenya National Blood Transfusion System can be able to trace a unit of blood from a time of donation up to the recipient. So with this system, it is very hard to lose blood. And that is why Kenyans have confidence with this kind of management. Kenyans have confidence with us today because we can account for each and every unit of blood that we normally receive from voluntary donors. Asante sana. Noguo niguo maundu matarie na kuri mwiroreri wa Inooro TV ririkana kuringana na riboti kuma ruhonge rwa gima wa mwiri rugite ati thiini wa ndagika 10 andu 7 bururi-ini wa Kenya ni makoragwo magifatara gukorwo makiheo thakame undu uria marorio makorwo magitikira kwiyumiragia kaingi na kaingi ona thibitari-ini nene miene tiganite bururi-ini makoragwo makiheana thakame uriri thi yothe rathie na mbere na kuhunjia ndumiriri muthenya wa umuthi ati he bata andu meyumagirie guthie kuheana thakame amu waheana mundu ni arikoragwo agikorwo akihonokia muoyo wa mundu. Nyambe gucokerie mwaro Jabi wa Jau wambe thie na mbere na mohoro ma Inooro TV ni tugukorwo tukirehera mwiroreri witu uhoro uyu na njira ndikadikiru themwe thaa 10 na thaa 3 cia hwaini muthenya wa umuthi. Thengio muno Njega wa Mbui ni guthie na mbere na kuhaririria riboti iyo tuko tukikurehera riboti iyo na njira ndaya mohoro-ini maitu ma matemo na Inooro hwaini. Kwa ihinda rĩrĩa twambe tuikirie nitugukorwo tugicokereria.